Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Atĩrĩrĩ, kwĩna ndeto ciumbũkĩte atĩ Kithure Kindiki matiraiguana na mũtongoria wa bũrũri William Samoei Arap Ruto. Na ũngĩyũria, ica ikuhĩ ndũrĩ ũramona hamwe. Hingo mũtongoria wa bũrũri akoretwo kana hingo athiĩte kũrĩa Bomet, matiarĩ hamwe. Hingo mũtongoria wa bũrũri athiĩte Gĩthumo, matirarĩ hamwe. Of recent, hingo mararĩ na Raila thĩinĩ wa mũbira fulani, hingo no ararĩ Bomet, tũtinamona hamwe. Of late, tũtikoretwo tũkĩmona hamwe. Kwatuĩka atĩrĩrĩ, kũringana na Bomb Intelligence Desk, atĩ harĩa Kindiki mambĩrĩirie kũhĩtania na Ruto, nĩ hingo etirwo thĩinĩ wa interview, ĩyo yarĩ ho like 1 or 2 weeks ago, tondũ they expected Kindiki okĩre Rigathĩ wa Gachagua mũno, akĩmũikagia ciugo ndũrũ, no Kindiki athiĩ thĩinĩ wa interview, na ũngĩoire interview, he was so soft with Rigathĩ Gachagua. In fact, amwĩtaga my friend. Augire, ona hena point augire, Rigathĩ Gachagua, woya gĩtĩ kĩu, how do you feel with relationship na Rigathĩ Gachagua? Akiuga, Gachagua is still my friend. Ndamuatakire, ndamuhũrire ũrĩa mendaga. Na hau kũratuĩka nĩho thĩna waingĩrĩire. Na oho, nĩ kũratuĩka juniors I must go. Pia nĩ maramũtindĩka mũno Kindiki. No rĩrĩ, ũhoro ũyũ no nginya ũngĩrokire. Nĩkĩ Kindiki atakĩrĩ na influence thĩinĩ wa Mount Kenya? Acagũrirwo oke auhe kana oke igetha eke politics thĩinĩ wa Mount Kenya, igetha Mount Kenya yothe ĩgarũrũke yũke thutha wa must go. But up to date, ndarĩ ahota ona gũthiĩ Mount Kenya region. Ndarĩ ahota ona gũthiĩ region yake. Na ngwĩciria nĩkĩo Gina Juniors I must go mathiĩ ũguo makamũhuana ta maramwagĩra gĩtĩo, na gwakorwo na njatũkano ĩyo nene thĩinĩ wa Kindiki na must go. Ĩno BID, Bomb Intelligence Desk, ũrĩa yugĩte, na Bomb Intelligence Desk nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Ruto nĩ na mũbango kana nĩ akoretwo na mĩbango ya kwenda gũkorwo na handshake na Rigathĩ wa Gachagua. No Rigathĩ wa Gachagua no etĩkĩre handshake ĩyo? Guys, tũthiĩ tũthome mũnjĩre mawoni manyu about this Bombshell Intelligence Desk, ũrĩa ĩrauga, mũnjĩre mawoni manyu nĩ marĩkũ. Tũthiĩ. Ĩno nĩ Bombshell Intelligence Desk na ĩrehagwo nĩ Son of the Soul kana Dr. Isaiah Agol. The Bombshell Intelligence Desk BID is speaking some reports that, number one, William Ruto is reportedly unhappy with Deputy President Professor Kithure Kindiki, with tensions rising between them. Atĩ ti mũkenu nĩ Kithure Kindiki na atĩ kwĩna maũndũ mokĩte gatagatĩ kao. And tension is no ũkore kũigua mataraiguana. Number 2, it is said that before his interview, Kithure Kindiki, it said that before his interview with media stations, Kithure Kindiki had been instructed to expose Rigathĩ Gachagua, but Kindiki declined, saying that he could not badmouth Gachagua because he considers himself or him his brother. Ndamwĩra kũrĩa hingo ya interview Kindiki rifaga mũndũ gwĩtwo Gachagua ta brother yake, my brother. So that's why lately Kindiki hasn't been accompanying Ruto to his functions and events and not on public radar. Na by that, our BID agents have reported that President William Ruto has admitted his inner circle that he made a mistake in pushing for the impeachment of Rigathĩ Gachagua. He acknowledged that the decision was rushed, lacking proper consultations and ignoring ground. Nona ha ati Ruto nĩ arerĩra nĩkũ impeach Rigathĩ wa Gachagua, na atĩ maũndũ maya nĩ mapush na ihenya, magĩka decision na ihenya, na thaa ici nĩ kwĩrira arerira tondũ nĩarona ngina ũrĩa ground ĩikarĩte. Reke tũthiĩ namba 4.
Nabanya, our agents have picked reports suggesting that President Ruto may be considering a handshake with Gachagua to ease tensions, but he fears Gachagua might reject the offer given he is planning to create a formidable team for 2027. Okay, waigua oro handshake ya Ruto na Gachagua ĩrĩa koretwo gĩbanga. Namba ithano, a Mount Kenya governor has warned President Ruto that ongoing abductions could hurt his popularity and spark a rebellion against his government. He said that if this continues, they will not walk the journey together ahead of 27 general elections. Iyo agikorwo e governor ũrĩkũ, by the way, kaba angĩatwo nĩ governor ũrĩkũ getha tũmũmenye tene tene. Namba ithathatũ, reports from our agents indicate that Rigathi Gachagua secretive night-time meeting with Mount Kenya leaders have raised fears for Kithure Kindiki. Kindiki is worried that Gachagua could form a powerful political alliance in the region, challenging his own influence and potential dominating Mount Kenya politics. Ugo ni wawikala, and you can see it from far. Namba mwaja, Kithure Kindiki has told President William Ruto that he won't take instructions from juniors, some of whom are uneducated, or feel entitled due to their community ties with the president. So declassified. Guys, our intelligence ino irekereire mundu witwa Sandra the Soil murona ikaire atia, ne murona ta ina oma fulani, because from where I see it ne ndirona undu uyu wina ka oma fulani, na ungirora maundu uria maikarite uguo arauga niguo kuri. Maoni manyu mariko nyandikira thini wa comment section, ladies and gentlemen. Uguo niguo waikaire. Iyo itagwo Bombshell Intelligence Desk, na ungimirora ina kauma fulani. Ungimirora ina kauma fulani. No riri, about Kithure Kindiki, the fact is, tondu undu uria watumite arehwo giti-ini kiu ni aremetwo ni kuhingia, they cannot be in good terms. In fact, on our juniors I must go. Nimekwambia kumuhuthia. Nitonia igwegi arathiite kure Mombasa kuhingura irathi igiri. Men, Deputy President agithi kuhingura irathi igiri, na irathi icio citirari na iti. You saw it. Ona hingo ya Christmas yeri akoretwo ehithite muno, ndakoretwo akiaria. And guys, mwaka wa 2025 politics cigukorwo ciguru muno, unlike this year 2024. Mwaka wa 2025 politics cigukorwo cidito muno muno. Politically maundu megukome me maingi muno. Rigathi wa Gachagua ni arokana kiama kieru, na uraigua ni marahofia that kiama giki kieru kia Rigathi Gachagua kihota guka ukorwo na urito munene muno. That's their fear, and of course it will have a lot of impact. Of course Rigathi wa Gachagua niye opposition as we speak, na ODM bado ndirakena ni undu wa Raila gukorwo opposition. Matirakeni ni uhoro ucio, maenda tu Raila maenda tu Raila opposition, no uria Rigathi Gachagua okite aga take over maundu maya ma opposition, ugakora ODM timu ya Raila matirakena. Nikiona ni tama thirikari-ini tamari thirikari-ini. Anyway, what's your take on this, ladies and gentlemen? Maoni manyu mariko iyo murona atia oro wa Kithure Kindiki president and so on, na no thirikari ya KK maundu maya mothe muramona atia, kana murona wikarite atia? Guku ni kwa Q Podcast, guys. It is what it is, na mukore mwaka mweru wa kirathimo. God bless you.